oro riothe twagwita ni wonaga kanya tugakiaraniria tondu maundu maya mamwe ni magibataraga guthimurwo ni andu aria mohigireire maundu-ini macio uguo. Reke tuwe kahinda oro kanini uguo ka kindu ta ndagika 10 uguo kana 15 uguo twambe turore tamu ino mbere ya tuingirite uhoro wigie university funding model tondu njui hau hena ne hakuire mburitatha tamu ino irathie kuinekirera kiumia giki thukuru ciramberia kuhingwo from today guthii uguo ri tungetua gwika assessment yayo ni tamu ya keri ni ndirikanaga tukiaria nawe haha no wandaririe uria tamu ya keri ikoragwo very important hari kalenda ya githomo. Riu twambite muthingi-ini ucio ri tamu ino ya keri ni irari na maundu maingi muno uhoro wa school and arrest maundu ma migomo actually ginya political na maundu mangi maria tukwaria wa me assess ni aheana muthingi mwega wa kuingira thiini wa tamu ya gatatu. Neke njuge ni thengio muno na njuge ati kwiragwo atiriri andu aria ogi ni aria mathikagiriria tamu ino itanambiriria ni mwanjitire na gwiciria twari nawe tukigia kanya kau na tukira andu na tukimera niyo tamu ino iko ndaihu muno na tukimera maundu maria mabatie gwithema namo. Undu wa mbere tukira arutani na no nyende mathie YouTube manyite wega tukimera tondu ino niyo tamu ira nene ri niyo ciana cigwa ta cikunoga na nigetha citigakorwo ciina maundu matari mega ri arutani matuike a kumathikiriria mamathikiririe na manyite uria maundu maria ciana cirenda ucio no ndu wa mbere. Uria ungi tukiuga atiriri ni habatie ona okorwo ni ta aciari nao o muciari aka make sure majukumu make ni akinyaniria uria magiriire akorwo ni uhoro wa kuriha bithi arihe na arihe hingo iria yagiriire. Haya tugicoka roho tukiuga atiriri okorwo ni uhoro wa mathako na nyimbo ciana ciheo kanya tondu hau niho cikoragwo cikiiturura wega na ni ukuona ta riu wiki ino nindo ciana cierekeire kuria Bungoma ni undu wa gutiriha mashindano ma nyimbo no tukauga kiuria giaku kiria woria ni kiega tondu maundu maria twamerire maingi matia mathikiririe ciana citu kia guthikiririo na ciaga guthikiririo ri twaigua imwe cirauga atiriri ithu twenda kuinuka niki ti ati tutirenda guthoma no kwiragwo atiriri kuhuruka ni gutumaga meciria makagia na hinya. Kwi handu heragwo atiriri ciana ci half term na ona mupira ugithako uthakagwo ndagika 45 ndagika 45 na ciakinya ndagika 45 ako matafunganite bao ri riu magathie nyamu itagwo atiriri mahinda ma mongerera extra time. Riu ciana citu ri rira ihinda ria half term ria kinyire kuringana na uria programu ya tamu ino yahanaga matiaheirwo kanya tondu programu yao ya half term yokaga 3 quarter term kiria wiki ya kenda ciana ikorwo cinogete muno na wiki etana kinya ciana nyingi ginya ikendia kurehe maundu maingi na ciana no ciana na ndirauga ati ni njitikirite kuregenyuka gwa ciana no ikondo tutuike aciari na arutani aguthikiriria ciana ona maundu maingi maria monekire matingiathire monekanite gitumi niki ona ria migomo yambiriirie he arutani macokirie maitho na hau thutha na makiuga ati tuthikiririe ciana citiikaga uu makianjia kuria ciana imwe atiriri no mwende kuinuka ciana iria nyingi ciuga reke tuinuke tondu aragi ni mainukire no haria thukuru imwe ciana ciuga ithu tutikwenda kuinuka tondu aitumi ingi mwanya ni undu woguo ri no njuge ati ni tamu irari na challenges na njuge ni tamu irari ginya na ihoru ringi muno tondu one ni gwenda kuririkania andu ati ni undu wa kwa guthikiriria ciana kana horo wa mitugo miganiru ciana ni ciathire cikigera ngero ta kuria mwena wa Gilgil kuria utumici na riu ginya ciana ciari arutwo ega ciana cingiinukira aciari ao holiday ya mweri wa kanana twacihurukirie undu citakonekana ringi na aria iria ciekire giko kiu tondu no ciana citu imwe riu ciacio cirerwo atiriri cirathie kumira na kigokora ni kuonania atiriri rira mwaigwa gukirwo guo moko macio ni mohe na cuma yani cire jera na imoka igwa cirerwo atiriri itikenda kuonekana cire mathukuru ringi tondu riri ni ciika maundu maria matagiriire oroho ri oko ni ta thukuru nyingi ni cireketie syllabus uria twaigite na ciana cia form 4 form 3 na form 4
nĩ tũĩ atĩ nĩ cierekeire mũno rĩu kwĩharĩria ũhoro wa igeranio ciao cia mũico wa igeranio ciao iria ciũkaga mũico wa mwaka. Form 3 mekaga igeranio cia thukuru, no form 4 mekaga kĩgeranio kĩrĩa gĩtagwo KCSE. Na nĩ njũĩ wega biũ thukuru nyingĩ rĩu ũrĩa twamatarĩte nĩ marĩkĩtie. He twana tũrĩa tũnini na nĩtuo tũrarĩ ciana iria nene rĩrĩa mararĩ junior school. Rĩu mathiĩ senior school nĩtuo twana tũrĩa tũnini, nĩtuo tũretwo grade 10 na nĩo mapioneer, nĩo nyakĩambi a CBE thĩinĩ wa senior school. No njuge atĩ nao nĩ mathiĩte na mbere gũtindĩka wega, na warorania tondũ nĩ njarĩtie kuma rĩrĩa twarĩ haha nĩ thiĩte mĩena mĩingĩ ya bũrũri, nĩ thiĩte reke tuge karibu county ciothe. Na ngakora atĩ ciana iria cia CBE waciringithania na ciana cia 844, ciana cia CBE ciena uge na reke tuge ciena confidence nene mũno na kũhota kwĩyaria. Na tukauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ gĩthimi kĩega kwĩra andũ reke tũtige kũhinyĩrĩria kwa atĩ CBE nĩ njũru. CBE nĩyo answer ya ũhoro mwega wa rũciũ wa bũrũri witũ. Alright. Tutanauma hau ũguo ha maũndũ macio wagweta maũndũ marĩa marahanĩkire, of course no agweta ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mathukuru kĩkĩ ũguo. Reke ngũthomere numbers ici haha tũcoke tũranie kana they are just numbers kana what it means to the situation thĩinĩ wa education sector. Atĩ kũrarĩ na cases 330 cia unarrest thĩinĩ wa cukuru citiganĩte. Thukuru 95 cikĩhĩa kana cigĩcinwo for that matter, of course not forgetting the 18 students arĩa maragĩkuire. Gũgĩcoka gwĩthondekwo task force nĩ ministry, as of course I would say nĩ gũthondekagwo task force gũgakiumĩra maũndũ hapa na pale. Is this just another task force kana nĩ gũteithia kũgarũrĩra maũndũ? Nĩ thengiũ mũno na namba icio ũiga rĩ reke tuge icio nĩ iria ciĩ ibuku-inĩ. Unarrest yarĩ widespread na yokire nĩ ũndũ wa ciana kwa gũthikĩrĩrio na nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna program tũtekĩte kĩndũ gĩtagwo public participation. Tondũ tũiga atĩrĩrĩ ona korwo twenda kũrĩkia syllabus na ĩrĩke rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ tũmenyage atĩ kaba tũhonokie ciana citũ gũkĩra gũcihũrĩrĩria kĩndũ cio citarenda. Tondũ ona ũngĩtwara ng'ombe rũĩ ũmĩforce kũnyua maĩ ndĩngĩnyua. Koguo na rĩrĩa tũrera ciana atĩ to nĩ ciakĩra wiki ya 7 tũcithomithie wiki ya 8 na wiki ya 9 na itirenda rĩ no time tũrate. Ũhoro wa gũthondeka task force no njuge na haha nguga itakwenda gũ-challenge ministry ya gĩthomo, solution yayo nĩ ĩmwe tu, o gũthikĩrĩria ciana maya mangĩ mothe tondũ twanakorwo na task force tũkorania atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma kana atĩa tũngĩka nĩgetha mĩgomo ndĩkoimĩrage. Tũkerwo aca reke ciana itige kũheagwo igeranio cietagwo mock, reke ciana itige kũhũragwo iboko, reke ciana itige gwĩkaga maũndũ macio mothe, na macio mothe mekwo rĩ no tũrona ciana nĩ iragoma tondũ wa kĩ? Tondũ kwĩ maũndũ mamwe macio tũtathikĩrĩirie. Koguo task force ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkuo rĩ no macokire kĩrĩa-inĩ mathiĩ websites mathiĩ marore mone atĩrĩrĩ nginya kwa Ministry of Education maũndũ marĩa mendekithia marĩa mekĩrĩtwo nomo megũka namo na hihi kĩrĩa mangĩongerera rĩ nĩ kĩrĩa ona kĩngĩario thĩinĩ wa boardroom hatarĩ bata wa gũitanga mbeca ingĩ cia bũrũri tondũ mbeca gũtirĩ. No rĩu tũkauga atĩrĩrĩ ona ĩko no twĩke macio na twage kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gũthikĩrĩria ũrĩa ciana citũ irenda nginya mĩciĩ mũciari aga gũthikĩrĩria mwana wake arĩonaga mwana wake te mũru no nĩwe ũtamũthikĩria nĩgetha amenye matanya make na kĩmako kĩrĩa enakĩo na nĩgetha ahote kũmũteithia. Tondũ tũnyite atĩa ona wona ciana kĩrũgamo cinene meciria macio no ma ciana, na nĩkĩo kuona gũtirĩ mũndũ mũgima ũngĩthiĩ acine nyũmba no mwana tondũ ndaramba kũmenya repercussion no one agĩka ũguo tondũ still we no mwana. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ nĩ tũthiaga tũgayanĩtio tũkerwo mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 etagwo maina na gĩthũngũ kana agetwo mwana. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ reke tũtuĩke a kũmathikĩrĩria. Okorwo task force teyo ndĩabatiĩ gũkorwo ĩgĩkwo oro na hanini, twabatiĩ gũthiĩ tuge atĩrĩrĩ ũhoro watuĩtwo atĩa. Na hangĩkorwo nĩ harĩ ũndũ wa kuongererwo rĩ niĩ nĩ njũĩ wega biũ atĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩrĩ na ma experts na angĩkorwo matarĩ kuo rĩ ona ĩkono mategeage gwa Kameme TV maũndũ marĩa mekuo. Na no njuge haha harĩ minister wa gĩthomo ũrĩa weherire nĩgetha ũyũ wĩkuoke etagwo Machogu, na bwana Machogu kana Dr. Machogu nĩ athikagĩrĩria mũno show citũ gũkũ gwa Kameme. Na bwana Machogu onokorwo oimĩte kũrĩa kwendagio marigũ wa Gĩthii nĩ aiguaga Gĩkũyũ wega, na nĩ ndĩraririkana PA wake akiuga
nĩ endaga mũno kũigua maũndũ marĩa tũroiga, na akiuga onokorwo mĩcemanio nyamũ ĩyo mũkũ ũcio akaigĩrwo agoka akaũthikĩrĩria. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ andũ arĩa mwĩtaga gũkũ rĩ, mwĩtaga andũ arĩa mena credibility na ti ndebe ndĩrehũrĩra. Harĩ ũrĩa hathiaga atĩrĩrĩ, no thirikari ĩkoragwo ĩgĩka atĩa, ĩgatũhe maitho ma kuuna, ĩkaga kũrora ĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa no atuĩke mũtũtari he maũndũ merĩ matatũ. Yes. Alright. Tũkĩrĩkĩrĩria na ũhoro ũyũ wa stock taking ya term 2, no wega tũgwete tũmaũndũ tũngĩ twĩrĩ ũguo nĩguo ihinda rĩu rĩngĩ rĩothe tũkĩrĩheane harĩ ũhoro wĩgiĩ university funding na maũndũ marĩa marakĩyumĩria. Ũhoro wĩgiĩ shortage ya mabuku, textbook, kau nĩ kaũndũ twarangĩtie nawe haha ũguo, but tondũ no karagĩthiĩ gakĩhanĩkaga, we are talking about senior school, 1.1 million grade 10 learners nĩ macerithĩirio mabuku kana gũgakorwo kwĩna shortage yamo, na KICD ĩkĩheana excuse, academic excuse kana gĩtũmi kĩa mabuku maya gũcerithĩrio, ĩraugire atĩrĩrĩ, gũtiaheanirwo data ĩrĩa yagĩrĩire tondũ by June no thukuru 4,227 harĩ thukuru 10,000 cianeanĩte data ya enrollment. I mean, ndageria kũnyitithania maũndũ macio merĩ nĩguo ũtũteithie ku understand atĩrĩrĩ, gap ĩno ya gũkorwo atĩ KICD matirĩ na data ĩrĩa yagĩrĩire versus mabuku marĩa maratuĩka published, na gap ĩyo ĩ hau gatagatĩ, na nĩ twaingĩra rĩu tamu ya gatatũ, tũrorete tamu ya gatatũ yaingĩranio, aya matanathoma hakuhĩ arutwo 6,000 rĩ, kana matana macerithĩirio mabuku rĩ, wao atĩa? Nĩ thengiũ mũno, nyambe njuge atĩrĩrĩ, KICD no tũmere congratulations. Gĩtũmi nĩ mahĩtũkĩtie mabuku marĩa marĩ macabu. KICD ndĩcabaga mabuku. KICD ĩhĩtũkagia curriculum. Right. Na ĩkahĩtũkia mabuku marĩa mabatiĩ gũcabwo. Rĩu rĩ, nĩ harĩ andũ arĩa metagwo rĩu, nĩ harĩ procurement nĩyo ĩkoragwo kwa Ministry ya Gĩthomo. Acio nĩo mamenyaga thukuru A ĩna ciana 50, thukuru B ĩna ciana 60, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ tũbatiĩ kũmatwarĩra mbuku ta icio. Mbere biũ ũhoro wa CBE, njuge biũ atĩrĩrĩ, ona gũtarĩ na mabuku, hangĩkorwo hena curriculum design, that is ĩtagwo syllabus na Gĩthũngũ, mwarimũ wĩna ũgĩ wa gũthomithia no ahote gũtwara ciana wega na cinyite wega ũrĩa kũrathiĩ, tondũ menye hena ũtiganu wa CBE na 844. Koguo mwarimũ angĩkorwo ahetwo curriculum design nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthomithia. No rĩu no ũria kĩũria kĩega atĩrĩ, tondũ tugaga atĩ gĩthomo kĩrĩa tũheanaga thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, twendaga gĩkorwo kĩigananĩtie kĩrĩa thukuru A ĩragĩa na thukuru B ĩkagĩa, nĩgetha ciothe ciana cigakorwo atĩrĩrĩ marĩ na ground kana marĩ na kĩharo kĩrĩa kĩna ũigananu. Tũkauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa data nĩ ũhoro wa bata mũno, na nĩ harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nginya ũmũthĩ, ũndũ ũretwo atĩrĩrĩ gũtũma ciana ciume nyamũ yetagwo NEMIS cigathiĩ KEMIS. No igua rĩu NEMIS cigathiĩ KEMIS, na haha ndũkauge atĩ NHIF na SHA. Nona tondũ nona rĩu Kenya gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ, hihi honekana harĩ na mũtambo tũrathiĩ na mbere wega rĩ, quotation ĩgethwo na ĩgethwo ĩtakĩrĩ njũru mũno, ĩrĩa ĩna tũbeca twegega, ĩyo ĩngĩ ĩkamba ĩkaigwo na ĩtarĩ na ũru, rĩu ĩkarehwo ĩngĩ, rĩu nĩ hararehirwo ĩno ĩretwo KEMIS. No rĩu tũtanathiĩ mũno rĩ, tuge atĩ ĩyo ĩretwo NEMIS nĩ yarĩ na ũpungufu mũingĩ mũno mũno. Kwĩ maũndũ kana kwĩ data ĩtarĩ captured, na ciana ici ciathiĩ secondary kana ciathiĩ senior school, harĩa cioimĩte ĩko nĩ mabuatire data ya Kenya National Examination Council marĩ na data igana kwa igana, tondũ gũtirĩ mwana wathire grade 10 atagereire kwa Kenya National na akaheo nyamũ ĩtagwo assessment number. Koguo rĩ, to mwaka mwana atuĩke atĩrĩ, to nĩ aheo KEMIS number ya 00240/K rĩ, ĩko nĩ tuoire tukauga cukuru A ĩrarĩ na ciana 400, cukuru B ĩrarĩ na ciana 500, ciothe cikajumuikwa. No ririkane ona result cia kana assessment result cia grade 9 cikiuma, nĩ twerirwo ciana icio nĩ cigana. Koguo rĩrĩa mũndũ agĩcoka auge atĩ nĩ macerithĩirio kũheo data, no tũmere atĩrĩrĩ, reke mamenye Kenyans rĩu nĩ ogĩ, na hatirĩ bata wa gũkĩaria ũndũ akorwo nĩ ũramenya atĩ data ĩyo noyo, tondũ kwĩragwo wĩna data gũtirĩ handũ ũngĩhenia kana ũhenanie. Akorwo twendetwo ciana ciarĩkia grade 9 ci ciana milioni, reke tuge kwa mũfano 2,
na alafu mucoke muge ati inyuĩ ndiratĩra mwĩnayo ĩna ũpungufu wa ciana 600,000 nĩ kuonania atĩrĩrĩ aitha twĩ thirikari ĩmwe no tutiraranĩria gũtirĩ na communication gatagatĩ-inĩ gake ka honge icio ciothe tondũ iko nĩ irakorwo cikĩaranĩria rĩ gũtirĩ data ĩngĩkorwo yũrĩte tondũ haha tuona nĩ twaga arĩa mareka procurement nĩ kũria Kenya National cukuru ĩrĩ nĩ ciana cigana ciathire kuo gũkerwo nĩ ciana cigana ũũ nĩ ũndũ woguo ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thirikari itũ nĩ gũkoretwo na kwaga kĩndũ gĩtagwo kwaga cohesiveness ũkaigua mũndũ ũyũ nĩ ario ũyũ ũrĩa ũngĩ akari ũguo mũndũ ũrĩa ndingĩamba gũtetera haha na hingo ĩngĩ ndamũteteire andũ amwe makĩanjia kuga ta hihi ndĩracenjia mbaũ nĩ president ndenda ũnyitĩre hau ũguo kiugo kĩu president kĩu nĩ kĩega nĩ gũtũma tũtikate point ĩyo tũgĩcokereria hau nĩho tũkwambĩrĩria president nĩ ateteirwo nĩ Dr. Wanjohi acha ondo amuteteire reke ũtanathiĩ kĩrĩa rĩ haha reke ngwete kaũndũ kanini second 20 tondũ ndahota gũikĩrio mahiga ndateteire mwario wake alright aya mahinda ta maya nĩ wega gũtheria maũndũ nĩguo ndũgekore mwena ũrĩa mũru twende twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria direct no ĩgũtambũrũka haha wega ndũgathengie mũtambo Kameme TV. For 22 years, the old Arsenal artillery has lain silent and dormant. But the fuse is about to go boom! True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma president atatũ harĩ ma president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi,
nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka Kĩratha na tũrarongoreria na ũhoro wĩgiĩ sekta ya gĩthomo. Tũrageria gwĩka kĩndũ gĩtagwo stock taking ya term 2 na nĩ kũrekereria tũrarekereria na ũhoro wĩgiĩ stock taking nĩguo tũcoke tũingĩre ndereti-inĩ ya maũndũ megemainie na funding model ya arutwo a university, tondũ nayo nĩ kĩrehete warĩ mwarĩ matukũ-inĩ maica ikuhĩ na gwakĩriga thirikari ĩraikara ĩgĩcenjagia maũndũ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩ. Tũtanakinya hau ũguo twĩna Dr. Wanjohi gũkũ thĩinĩ wa studio he kaũndũ egũthiaga kũrekereria kegemainie na kĩũria tũkũranĩtie kia mabuku na maũndũ na thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩbanga ũhoro wa senior school. Bwana Dr. Wanjohi, tũgũtigĩrĩire harĩa ha gũtetera mĩario ya president. Nĩ thengio one hau gũtetera mĩario ya president. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, he maũndũ maita merĩ. Ta rĩu rĩrĩa twĩ gũkũ studio, we nĩwe public relation wa studio ya Kameme. Kwoguo ũrĩa wothe ũngĩka nĩguo andũ makuona. No ũke wĩke ũndũ ũrĩa editor tiguo arenda. No tondũ we nĩwe ũrĩ kamera-inĩ maũndũ marĩa ũkuga nĩmo mekuonekana. Haha ngauga atĩrĩrĩ ndikae kwaria na fumbo. Kaingĩ president nĩ akoragwo adelegĩteire andũ wĩra. Ena ma minister, ena directors a gĩthomo, ena ma head teachers acio othe. Kwoguo maũndũ marĩa aukaga kwaria nĩ marĩa anyitĩte kuma na kĩanda. Kwoguo mũngĩmũhe information ĩtagĩrĩire ĩyo noyo president ekwaria. Na nĩho ngugĩte rĩmwe rĩrĩa andũ mararia makarora biũ mũtanamba gũikia mahiga. Ta rĩu wiki ĩrathirire president nĩ augire atĩrĩrĩ, tondũ harĩa mbere nĩ harĩ na proposal kana nake tuge nĩ harĩ na project kana tuge nĩ harĩ na model ya gũthomithagia ciana citũ university. Na ikioneka ndĩraruta wĩra rĩ, oro rĩmwe president mũcemanio-inĩ akiuga kuma rĩu haha ciana nĩ irĩrĩhagĩrwo fees university fees yothe. Andũ aingĩ oho makĩanjia kuga ngwĩciria rũrũ no ta rũgano rwa president, tondũ president nĩ oĩkaine wega nĩ akĩaragia tũmaũndũ twega twa gũkenia andũ no tũtangĩhota gũkinyĩrĩrĩkana. Nĩguo andũ aingĩ makĩanjia kuga ngwĩciria ici no ngano irĩ cia marimũ. No president mũndũ ũrĩa wamũhandũraga mũthenya ũcio maũndũ marĩa amwandĩkĩire ngwĩciria president macio nĩmo athomire, agĩkorwo atĩ ndamũtaũrĩire wega ũrĩa arenda. Tondũ nĩho kuona mũnyitĩrĩri ũmwe wake ũgwĩtwo Ndĩ, na Ndĩ nĩ ndĩmwendete mũno tondũ twarĩ deskmates tũgĩthoma rĩ aikara hanani haha. Na arĩ o mũrata wakwa na rĩu no mũrata wakwa. No rokire gũthathaũrĩra andũ aramera atĩrĩrĩ,
toria riu haria mbere harari na model ere rari hori uguo tigo president aroigire atiriri thirikari ni kugeria gwetha kigina ati o mwana gutiro kutaguthoma koguo ni akurugamirirwo no ti kuga ati ni kurihiro ekurihiro koguo horo wa kuga free university education uguo tigo oigire no riu andu iguru menda kunyita na tondu riu ona ikono twikire free university education ire na primary na nginya secondary ndikihotekeke ri no na riu hau andu makona riu haha ici no ngano ile cia kawaida no riu tondu nitugucoka twario horo ucio ri niho ngwenda kwira atiriri ni mahakuo kuria kiuria hau uguo kana hihi kana we no ukono wagire na kanya ga guthikiriria miario ya president tweheretie ndei uria arakwirire we wita mutaramu wa githomo kana no iguire miario ya president abonyitire kiuria kiu uguo twambe turiki uhoro uri ungi niguo twaingira hau tuingire uguo na he kaundu ngwendaga turikiririe nako ka ne turaiguire gwatuika atiriri riu ma principal ni marithiaga kuria bunge gucokia ciuria ta uria riu tuonaga ma minister na ki magitwo uguo kuria from where you sit as we finalize on stock taking. Do you agree with the idea? Go agree na idea igana kwa igana. Gitumi principal ahetwo wira wa kurugamirira thukuru ewika akanyitirwo ni board niwe witagwo CEO, Chief Executive Officer wa thukuru o thukuru na ni undu woguo ri ona riria thukuru ingifasha hari maundu mayo mundu ofati ukorwo akimenya uria kurathie na mbere ni principal. Tariu higweno alliance gwatwikire ati besha ciao ni marihia besha nyingi cigithia igana ri kindu ri mundu ria wathire na agikomithio muno ni principal no nyende andu mamenye atiriri ona principal akomithio na gugitwika ati principal wa alliance ni afutwo ungithia alliance umuthi ni ukumukora okuo koguo tutige kuhenagio maundu maingi no riu haha ngugaga atiriri riria principal eto bunge ni aguthiorio kiuria na kiuria kiria ekurio ni kiria gikonie thukuru yake specifically akoria atiriri ciana ciaku ri wagerie kuona ciana cigana thukuru bati ukona ciana 500 na niki gitumite okoya ciana 600 akagwa tondu riri minister fulani na fulani ni mafocire ciana ciao igioka gwakwa na ni tondu ndi mundu munini ri ndingiahotire korwa na system nuna ni acokio horo cio haya agacoka akoria atiriri niki kiratumire muongerere fithi riu ni ciuria riu twauga riu a good example bunge niki kiratumire wongerere fithi akauga atiriri tuongereire fithi tondu one capitation ira tuheagwo tijiganu na ngoro tijiganu ri na kuringana na policy ya thirikari o mwana afiti kuheo 23 hari mwaka na 800 no mutuhete 16,000 na ni mwaka roka guthira ri koguo ri ciana ciene tutikwenda ciage gya kuria tutikwenda ciana irakare cicine nyumba tuge na hathara ingi nene nikio twaikarire thi twina bodi tugicoka tukiariria ciari na tuhana community ya thukuru itu tukigwithaniria atiriri o mwana ni akuongerera ciringi 5,000 koguo ri haha ni mutifati kunjuria to ni ndekire kindu kiria thirikari etekaga itagwo public participation non akacokia na nigetha riri hati gutwikaga ati hingo ciothe hareko eretwo blanket blame gukareherwo ati principal nowe urablame tondu principal ona waigwa ati niwe wi in charge niwe CEO ni akoragwo anyitirirwo muno akanyitirwo ni board BOM na BOM yo ri ikoragwo irugamirire andu aingi kuma nginya aria metagwo sponsor a thukuru community ya thukuru iyo andu aria mena mohoti tofauti reke tuge community ire yothe ikoragwo ire thiini wa thukuru iyo ni undu oguo principal akoragwo hana tari minister wa githomo thiini wa thukuru na riu ungirora oguo ri iyo no tuge ni njira njega muno ya ku devolve maundu ma kurora wagiririku wa mathukuru maitu na gitumi kio oguo ri kana kira kigituma ndimi support ri ni ati o mwarimu riu kana o principal ni ari mekaga sure atiriri okoro ni maundu maria marekika gwake ndareka na dictatorship areka kuringana na uria andu marenda na agikorwo nginya ciana itira perform to ni aramenya nowe to bunge ori atiriri ciana ici ri twakuheire ciana ici ciena average ya gukorwo atiriri ni cingiakinyire grade B+ cire ciothe niki kiratuma turona riu cithiete cigacoka C ni abatie gucokia kiuria kiu tondu umenya niwe CEO na
nginya mushara wake ni ora dictate tondu akiheagwo mushara mwandanduku gukira andu aria angi koguo ri no njuge ati hatikae kuga na principle okuona tari mahitia tondu nayo bunge ndithiaga na muhoro wa mucene bunge ndikona mapendeleo na bunge ugitwo nigetha ugacokio kiuria mbere ni utumagirwo marwa no kerwa atiriri ici ni cicurira tukenda uke ucokie koguo ri ona angikorwo hihi ni hari undu ungienda gu consult sub county director akwire tondu haha uguo ni twahitukitie ri ukwenda tuthi tukoigia atia mugacokania ndundu number 2 principle ni agucoka agena na nginya ngoro ya kwendeka tondu riu na riria hihi aciari maraugaga ati haha uguo ni watwitia mbeca citagiriire ri na ni athie bunge na ni kuonekana maundu maria magiriire ni ekite ri bas nginya na aciari makamenya ati kweri tutireka maundu ma ngungo ni undu woguo ri riu ni ikinya riega na ni rigutuma ati nginya ona bunge no ndikana hara ndauga atiriri angikorwo ni ta munene wa bururi maundu maria araria maundu maria akoragwo eritwo tondu menye bururi ureke tuge ni munene muno onayo ministry ya githomo ni nene muno ati mugithie kuria muheshimiwa Bitok kana reke tuge mugithie kuria ministry ya wekuo mukamuria atiriri ni kikiratuma thukuru fulani mbeca cikorwaga ni ciina mathina no nginya be acoke thutha koguo aricokagia maundu ma mundu ungi alright no ruria principle haha ri ni we uracokia live na agagitariria na tondu ni aramenya hari andu angi maramurora ni ararorwo ni sub county director ni ararorwo ni ma principal secretaries ni ararorwo ni andu aria angi othe no nginya acokie undu uria wagiriire nayo ni kurehe nginya uigiririki na ni gucoka itume o principal arumirire kiria ngwiraga atiriri atiko ya gatandatu ya katiba itu uhoro witagwo uigiririki kana tukiuga na githungu uhoro wa integrity. Alright, but is it practicable? Ni practicable tondu tari uguo reke tuge atiriri nona ta hingono principal wa alliance aririo maundu maingi muno social media ini ikoni etirwo bunge athi agacokie hangi ari hega tondu ni akota kwe defend nona no riu haha ri nona haha athi atuo ni mundu muru na andu aria marada kuga ni atuo mundu muru ri amwe ao nio mamufocire oe ciana amwe ao nio mathire nginya ona make a proposal thini wa AGM ri makioya moko iguru makauga atiriri niki tutangiongerera o mwana 50 tondu we ni aramenya enacio no akariganirwo atiriri oho hari no ngi utari na acio nio mekuria bunge no riu gicokia kiuria guo ri kana ndu practical ni practical few tondu ti undu rikagwo o muthenya na aria magitwo bunge ni haria mathiete maundu magathie overboard tondu ngono ndurakinya bunge ri ucio nundu very serious ni ugukorwa atiri maya mangi no mahando thini wa sub county na no mahando thini wa county no ngigwo riu nduthie tugakinya bunge nene ni kuonania ati ucio ni undu wetitie kindu kiretwo national interest tariyo ya alliance ri githie ndetitie national interest muiguite ati riu o mwana rari ha ngiri anga 1k ciara ngiri gana riake ciara nyingi na kitu no konta 120 uguo no amenya riu andu othe ni mamakite no ikono wathikiriirie ni ungegwire principal cio ari na kihoto giake na no weyurie na haha ndirenda kwira andu ndorete Kameme TV umuthi mugithie alliance girls ni mugukora principal cio kuo no mwahenirie ati ni afuto niki gitumi tondu principal ndari na mahitie na nikio ndirauga atiriri mundu akahego kanya gake gauthie kwe defend tondu aria maratua watho amwe ao nio matumaga mundu une watho. Alright, reke riu tuhugukire ndereti we wengi na ni ukumiarukite na tukwambiririo na kiuria kiria ngukuritie ni uhoro wigie funding model iria iraikara kihana gatera cenjia as of late ya last week president ni alirie maita meri uhoro ucio riu hau niho tukugeragia kurania was it actually to mean president augire githomo gia university gigukorwo gi free kana what did he mean from where you sit? Ni thengio muno na gicokia kiuria kiu ngwenda gucokia tita mwaria wa State House ngwenda gucokia ta mundu uyu horo wa githomo na tondu tariu okorwo ni horo wothe wa githomo ni njikaga ningeragia muno gwika utafiti waguo na nigetha ngamenya ni ha mundu cia kwendaga kuga tondu he mundu ngigwe tondu we wage kunyita uria kwendaga no utue matua riu rira president arutire ndumiririo andu aingi muno ona mambire makigia na ngaya makiuga igwani undu ungi agweta othe magituika kindu itagwo septical makiuga ai uhoro ucio ndungithii uguo no ikono uririkane mwaka wa 2023
nĩ ndarĩ o gũkũ gwa Kameme na ngĩthiĩ station ingĩ na tũkĩaria mũno na niĩ ngiuga tondũ nĩ ndarorete wega biũ na arĩa angĩ onao nĩ marorete na tũkiuga model ĩyo yarehetwo ndĩrĩ hingo ĩngĩawakire. One, wakoraga mwana wa mũthĩni araikio bad kana araikio kategori-inĩ ya mwana wa Gĩtonga. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mwana wa mũthĩni arekĩte wega etwo university ageke medicine na bei ya medicine rĩ maita matano ma kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa angĩka. Rĩu tondũ aikio harĩa na mbeca icio hatirĩ rĩ agwĩka atĩa, agathiĩ akoya gakothi kangĩ tondũ kau nĩ agũka afford kothi ĩrĩa ĩrarĩ ya bata na ĩrĩa ĩrambatanĩte na hinya wake wa meciria akamĩtiganĩria. Haya, hagĩcoka hagĩkinya roho ũkĩona atĩrĩrĩ, kinya ciana nyingĩ iria ciumĩte mĩciĩ itarĩ na ũhoti mũingĩ nĩ cianjirie kuma university. Rĩu ũkaigua nginya university ciana gũtirĩ, ciana nĩ itiramenyekana kũrĩa cithiĩte, ciana imwe nginya cikĩanjia gũthiaga rĩu TVET, iria ingĩ ikĩanjia gũthiĩ ma polytechnic, andũ makĩanjia kwĩyũria nĩkĩ. No ithuĩ nĩ twarĩti na tũkauga atĩrĩrĩ, model ĩno tondũ mendaga kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo AI, artificial intelligence, atĩ nĩ rĩmenyaga atĩ nĩ rĩmenyaga kũringana na data ĩrĩa ũihũrĩtie rĩ, akorwo athomeire thukuru ya private, AI agathiĩ arorete akauga atĩrĩ we mũndũ ũngĩhota. Na no ngwĩre wega biũ atĩ ona ciana iria nyingĩ ithomagĩra thĩinĩ wa thukuru cia private itithomagĩra thukuru ici tondũ aciari mena ũhoti, cithomaga nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere no ũkorwo atĩ hatiuma thukuru ya public hakuhĩ. Right. Number 2, ciana icio no ũkorwo nĩ gũsupportwo cirasupportwo either nĩ ene mathukuru kana andũ a wendi mwega na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo rĩrĩa AI ĩrona atĩ tondũ mũndũ athomagĩra private school atĩ ũyũ nĩ mwana wĩna aciari mehotete rĩ, ĩkamũhe nginya badi ĩrĩa atangĩhota na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Rĩu gũkĩgĩa na mũburutano mũingĩ. In fact ona rĩu ta ciana iria iretirwo mwaka ũyũ nĩgetha atĩ ci join university mweri wa kenda, already nyingĩ cikĩrutĩte kandi cia harambĩ. Ni tondũ maramenya atĩrĩrĩ tũtihota gwĩka atĩa, tũtihota gũthiĩ kũrĩha mbeca icio. But Ngai nake nĩ aiguaga. Na haha nĩho ngwendaga ũnyite. Rĩrĩa ũhoro ũcio twaririe na tũkĩaria kwarĩ mweri wa kenda mwaka wa 23, haya tũgĩũka 24, tũgĩũka 25, rĩu tũtikĩrĩ 26. Koguo no tuge atĩrĩrĩ twasafa mĩaka 3, no rĩu rĩ mĩaka ĩno ĩngĩ tũtigũsafa. No tukinye haha president nĩ oigire atĩ nĩ ta tũrenda gũcokerera HELB ĩrĩa ya tene. Harĩa mwana aheagwo mbeca nĩ akarĩha anjia kũruta wĩra. Nwanyita nĩ akarĩha anjia kũruta wĩra. No maũndũ maya mangĩ rĩ, okorwo nĩ ta hihi okorwo no ũrathiĩ gwĩka technology nĩ ũkũrikwo ya computer, nĩ ũkũrikwo ya icio nĩ indo mũndũ angĩhota kwĩgũrĩra na hihi andũ mangĩka kaharambĩ icio nĩ mbeca itarĩ nyingĩ. No hatikagĩe mwana ona ũmwe ũgũtigwo na thutha atĩ nĩ afford gũthiĩ university na ndegũthiĩ tondũ ndarĩ na mbeca, tondũ rĩu mbeca icio rĩu egũthiĩ apply. No ũmenye ndũngĩheo mbeca ũta-applyĩte tondũ orokuo rĩ no wĩrwo atĩ nĩ mũkũrĩhĩrwo mbeca icio no korwo cikũrĩhwo 40 harĩ 100 harĩ o mwana wothe. No ũkorio atĩrĩrĩ he mũciari ũngĩhota kwĩrĩhĩra ciake direct. Ũcio ndakwenda atĩ thirĩ. Tarĩu no ũkorwo wĩna mwana waku na nĩ athiĩ university na tondũ we wĩna ũhoti rĩ, na nĩ nguona we tarĩu we okorwo tawe ũguo no ndigwĩciria nĩ ũkinyĩtie mwana university. No ngoro ita. Haya, okay, nĩ ũroneka ona arĩa marakora nĩ marona mũthuri ũrĩa ndarutĩte rwara. Anyway, rĩu rĩ tũkauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ watwara mwana university na wĩna ũhoti wa gũthiĩ mũhuko ũkamũrĩhĩra, hau hatirĩ na thĩna. Tondũ ũramenya atĩrĩrĩ ona okorwo nĩ ararĩhĩrwo nĩ thirikari, mbeca icio no ũgacokia na ka interest kanini. Na interest iyo rĩ rĩmwe na tũtingĩhota kuga ũhoro wayo haha tondũ ĩringanaga na ũrĩa maũndũ magakorwo magĩikara hingo ĩyo. Harĩ tarĩu okorwo nĩ ta arĩa twathomaga nao na kũrĩa mĩaka ya 80s, harĩ aingĩ aitũ na matarĩ marĩkia kũrĩha mbeca icio cia HELB. Matirĩ marĩkia na nĩ nyonaga amwe magĩtũmĩrwo marũa na magatũmĩrwo messages na kadhalika, no ciruko mũndũ no araruta wĩra no arathiĩ na mbere. Nĩkĩ? Tondũ thirikari nĩ yamũheire kanya kau. Koguo na rĩu hingo ĩno no tuge nĩ Ngai ũraigua mahoya, no hena ũndũ ũretwo wa kĩriga. Ũndũ wa kĩriga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũratangathirwo budget ĩhĩtũkĩte. Actually ona tutanakinya hau ha budget na no tũkũingĩra hau ũguo. So your interpretation ya mĩario ya president nĩ ta kuga tũracoka model-inĩ ĩrĩa ya tene. Tũracoka model-inĩ ĩrĩa ya tene, no rĩu igakorwo atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ
ĩrĩ refurbished kana ĩkorwo ĩrĩ even better. No rĩu nĩgetha andũ matigatuĩke confused rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, rĩu no amenya tauga model ĩrĩa ya tene rĩ, andũ arĩa a hingo itũ nĩo mangĩerewa, no aya meha matingĩerewa. Koguo twenda kuga atĩrĩrĩ, twaima rĩu ĩno ĩrarĩ ya kũiga andũ na birds atĩ we wĩ kuma gwa andũ atongu, arĩa angĩ nĩ andũ athĩni, ũguo no anyita. Ĩyo rĩu nĩ ĩgũthira. Rĩu ĩyo na rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ thiru. Tondũ president ekwaria ũmenye nĩ presidential decree. But the presidential decree, Mr. Wanjohi, Dr. Wanjohi. No hega tu, no hega rĩu nĩ ndetekerire. The presidential decree, but there is a concern actually coming now even to ginya issue ya budget. Number one, uhoro wĩgiĩ the legal basis upon which the presidential decree has been made. The reason being, president akiaria rĩ, watho ũrĩa akwetire uhoro wĩgiĩ Higher Education Loans Board bill that is in parliament, akiuga nĩwe kũhũthĩka kũrehe maũndũ maya mothe. Ministry ya gĩthomo nayo ĩkĩrekereria statement rĩ, ĩrahũthĩra I think vocational training something bill ĩrĩa nayo ĩbunge. So that difference, on what basis is the presidential decree? Nĩ thengio mũno. Nguga ĩno yatwo presidential decree tondũ nĩngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, kaingĩ ũngĩkaigua president akĩaria okorwo nĩ ũhoro ũkoniĩ gĩthomo umĩte kwa ministry agatarwo, tondũ nĩ harĩ rĩrĩ harĩa amũtari ũhoro-inĩ wa gĩthomo. Na no nyende tũcokie meciria maitũ thutha hanini. Mwaka wa 2025 nĩguo last year, kwarĩ na mistake nene mũno ĩngĩaumĩrire ĩrĩa tũtangĩkarekerwo nĩ ciana iria cigoka. Rĩrĩa gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ, mathabu ma thĩinĩ wa senior school marĩkoragwo marĩ optional. Right. Na nginya kĩrĩa ngũrikana PS, bwana Honorable etagwo atĩa, ũrĩa warĩ PS by then, akiuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo kũrĩthiaga. Nĩ bitok. No rĩu rĩ, twaikara thĩ nĩho twaugire atĩrĩrĩ, gũtingĩthiĩ ũguo. Tondũ mathabu rĩ matũmaga ciana cihingũke meciria, na mathabu thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũrakũra rĩ matibatiĩ gũcoka na thutha. No nĩgetha tũtika digress rĩ, tareke twambe tũcoke harĩa. Twarie atĩrĩrĩ, haha president nĩ aruta ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ĩno rĩ ndĩrĩ na mĩthingi ya gĩkatiba kana ya policy. No harĩ ũndũ agwetire, ona ĩko no ũthikĩrĩrie kana ũthiĩ na ona ũrĩa reke tuge print media mekire, nĩ magwetire atĩrĩrĩ, hena bill ĩbunge, na bill ĩyo rĩ nĩ ĩgũcoka ĩrehe kĩndũ gĩtagwo supplementary budget, nĩgetha ciana ici cikĩhingũra, tondũ augire by mweri wa kenda bill ĩno nĩ yakwenda ĩkorwo ĩhĩtũkĩte. No rĩu rĩ, tondũ ĩno nĩ ta bill urgent, no nginya ĩhĩtũkio na ĩthiĩ na ihenya. No ũcoke ũririkane ũndũ ũmwe, twerekeire mwaka wa gĩthurano. Na mwaka wa gĩthurano rĩ, ũmenye haha hena constituency ĩngĩenda gũkenio, our young people. Koguo ĩno no nginya ĩhiũhe na ihenya. Na nĩkĩ kĩratũma njuge no ĩhiũhe na ihenya? Njĩtĩkĩria ndĩmĩkoini na ũhoro wa siasa. Na nĩ bill ĩrĩkũ hasa harĩ icio cierĩ ndagweta? Reke tuge, nuona nĩ ciĩrwo na ciatukanĩrwo. Tondũ nuona yo yake ya TVET, ĩyo no njega, tondũ ũmenye he ciana iria cigũthiĩ gwa TVET. Harĩ iria cigũthiĩ ma university. Ũrĩa kũrathiaga hatirĩ na tofauti. No rĩu haha ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hingo ĩno wa Munyoro aimpishagwo rĩ, ũhoro wake wa kũmpishwo rĩ, woire ihinda rĩigana atĩa? Just around 2 weeks. Ũrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ agwetaga, na ndirenda kuga atĩ andũ maiciria atĩ niĩ he mwena ũrĩa ngoragwo ngĩrora. Itua rĩa mũndũ no atue, no niĩ ngoragwo ndĩ mĩena yothe. No mũndũ angĩenda gũtua atĩ mwena no sawa. Tondũ nĩ akire akauga atĩrĩrĩ, he mũndũ angĩteng'eria ta anga mũithikiri wa kũiywo. Ũguo nĩguo mbirũ yateng'eririo. Ihenya. No rĩu ngauga, tondũ haha ũguo nĩ mamba ma noti, ciana nyingĩ iria cirarĩ na model ya tene cienja, na nĩ njũĩ wega biũ iria nginya ciarĩ maratwĩrorera, nginya arĩa maratwandĩkĩra, tondũ haha nĩ harĩa ingĩ mandĩkĩte rĩ, makauga he ciana nyingĩ ona nĩ iremetwo nĩ kũrĩha. He ciana ingĩ nginya ona nĩ mbeca nĩ maronia aciari makuire na matiramenya ũrĩa magwĩka. Amwe ona igeranio assessment cia imwe university matiĩkĩte. Maũndũ macio mothe marorwo, tondũ menyage okorwo nĩ ta ministry ya gĩthomo nĩ ĩrĩ na andũ arĩa moyaga information na magatwarĩra national intelligence, na national intelligence na ĩgatwara harĩ cabinet. Cabinet nayo ĩkamake decisions iria cibatiĩ gũkorwo atĩ nĩ ira-address maũndũ macio. Na mamwe mako nĩ agent rĩ, nĩmo macio wonaga president amaria ona magĩthiĩ na mbere. Ta rĩu ngĩigua president yarĩtie kaũndũ rĩ, kwĩ maũndũ already marathiĩ na mbere. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũtiamenyete bill ĩkĩandĩkwo.
no igwa riu bunge already ni tabled koguo ni njwe ni kuhiuha na yahiuha ri ni he kindu na ministry ikuma nakio kindu gitagwo policy mbeca icio ri ciriheanagwo na njira iriku mundu arikaraga mundu wigana atia na iriheanagwo na rate iriku maundu macio mothe policy yo ni rathondekwo na riu ona no tuthii na mbere kuga ati igukorwo ihana ABC no to diverge riu kana no tuthii hari maundu maria matari mararika biu no ngwire he undu mwega ukumira na ukumira ni undu wake na haha uguo ndigukorwo ndi apologetic ukumira tondu ni he mundu wona ati ciana ici ciaga kurorwo hari constituency ikarega kumuhe vote. Alright. Yes. I know tutimenyerete kwaria teti nawe no reke tuge atiriri no ngurie kiuria kihana ta kinoteti giuria tu hatire thena. If that was the intention, assuming so, tondu tikedo declared, then how would you describe the fact that our president yoro ne akoretwo akiambiriria kaundu kahana ta kathie gakobofana, including now the university funding model, which now looks like nitakuremera aremire racenjia titerugite reke ngorega mwario nikofofanite so constituency no nayo itakwamba gukorwo yona benefit ino na umone mundu wambagiriria kaundu gatarathi kurikirira wega ri ndurecia noyo egwiciria ona kaundu gaka kambiririo nako gatikurikirira wamba gucoki tugaga atiriri reke tugathoma githomo na kuma haria tuwi tugithii haria tutoi tuoko horo wa SHA toma NHIF NHIF ni kwa na mathina maingi muno no ungirora o kahora ri hetu mantu thiete tugicenjie under the table no kaigwa acha ni ndirathira ndirathondekirwo oguo ni undu ariri he maundu mari kuma tamenyekaga uri magathie na mbere riu ino nayo roimira ri mbere fiu wagwetwo ndo wa bata muno na ona in fact ngoragio kunjuria atiriri foundation kana future ya project ino ri igukorwo ihana atia no ngwire ati kindu giothe kigereire parliament na gakorwo kina goodwill ya parliamentarians na gigathie gikandikwo na gigathie na mbere ni gikorwo gikiega no tondu ni njui wega andu othe ni maramenyaga kiria kimwe kiratubiragira hari model ire rari hori ni uhoro wa uci wa kuhuthira kuigwo ukona mundu aigwo badire atari oguo hatira ati undu ungi munene ikarehe kurehe uigananu kana uigirireku hari maundu ma kurihira ciana citu githomo ukauga atiriri riu ciana citu iria irari na uhoti ona ciatigwo citago iria itarari na uhoti ciatigwo citaguthoma tondu riu anja niyo yoka ya cokio mwero atiriri reke ira twabe tuige kando reke tuke na kindu kingi kieru no umenye tondu ciana ciri haha aciari mari haha na bunge meho na ni kuringana uria ndorete ino ni kuwork na tuhoe Ngai ni kuwork na ewaki atiriri ona 2027 kwagia na thirikari njeru no igathie na mbere kugacirithio tondu actually mbeca citu tungicirora wega ciana cia university ciana cia secondary school ni ifati ukorwo cikithairerwo muno horo wa githomo kwanja hingo teno na kwena uritu mwingi koguo ri ngugate bill ya hituka ya twika act na ministry ya githomo ni ragia na supporting policies no ikorwo ikindu kimwe kiega muno no hari mundu ngiuria atiriri tondu ni gugithondekwo mweri wa kenda ri ciana iria ikuingira ri cikuingira na iriku no ngwire atiriri policy oni njui ndagika ino andu ni marakorwo mathiete miena na miena hari andu mararutira wira na Ivasha hari angi mari miena o kumithie through nigetha moke na policy njega na indo imwe ndigutinda diverge hato ni guka at the right time okorwo ni ta bill ni redwo irorwo wega nigetha maundu maria president arenda matanya make makinye ni undu wa wega wa ciana citu koguo maundu macio makirika umenye riu turaingira mweri wa kanana mweri ucio wa kanana thiku 30 ciina maundu maingi muno mangithie na mbere na nigetha ciana ici tugikinya mwicho wa mweri wa kanana ri ciana citu ikorwo atiriri already mwana ni amenyete ako apply ko ni document ire ko akurikoya nigetha hote guthie na mbere koguo ri kiria ndingiuga ni ati mwana uria wititwo athie university fulani na ni aramenya wendare no hoti ni wega akorwo ari macho na ategete nigetha amenye atiriri ndakaga guthoma hari undu president daria na hari undu uguo niguo ndenda kumuhakikiera hari undu mwega urathondekwo no urathondekwo nigetha riri mathome tutakurehe uhoro wa siasa no riu tukauga atiriri nayo thirikari ndimiurie
reke model ĩrĩa gũka rĩu ĩtuĩke nĩ gũthiĩ na mbere tondũ ta rĩu no twĩũrie atĩrĩrĩ HELB twameheririe nĩkĩ nĩ maugaga atĩ andũ nĩ mara default mũno akorwo andũ nĩ mara defaultaga mũno rĩ na rĩu twĩna njĩra njega cia kũbuatĩrĩra andũ rĩ nĩ njũĩ wega biũ ĩno ndĩga andũ matika default mũno no angĩkorwo nĩ watũthomithia rĩu we thirikari na ndwakĩte mawĩra gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra niĩ nĩ ndakĩrĩkia nĩ ndathoma ndĩ engineer ona wende nyanjie kũrĩha mbeca rĩ ndingĩkĩrĩha atĩa itarĩ na wĩra ndĩraruta koguo rĩ o maũndũ maya magĩthia na mbere no njuge atĩrĩrĩ bũrũri witũ tũgĩe na priority ya gũkũria maũndũ ma wonjoria na nĩgetha twake mĩanya ya mawĩra ma ciana citũ ciarĩkia university rĩ mwana gathionete wĩra na wona ona wĩra niĩ nĩnjue nĩ ekũrĩha wega so ta rĩu ũngĩtara okorwo ta nginya kohotira mwarĩkirie nayo wone harĩ ingĩ mũno matarĩ ũndũ mekaga kana matarutaga wĩra ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka nĩ ũndũ ũguo tondũ matirĩ na kĩndũ continuous kĩroka mũhuko rĩ no makorwo atĩ matirahota commit obligation ciao cia HELB okorwo wathire na HELB koguo tũtibatiĩ kuga atĩ nĩ andũ maregete kũrĩha nĩ thirikari ĩkomete wĩra-inĩ ĩkaga gwaka mĩanya ya mawĩra handũ ha tũthondeke environment njega tũgĩe na industries nyingĩ na twethe andũ aingĩ a gũka gwĩka biacara gũkũ rĩ andũ aitũ marona iganda cikiuma gũkũ cigathiĩ Uganda cigathiĩ Tanzania andũ arĩa magatuĩka discourage biacara ciao nĩ iraheire tũngĩgĩikara atĩa tuge atĩ ciana nĩ gũthoma wega ona ciathoma wega tutigeciria atĩ nĩ ikanjia kũrĩha cigakĩrĩha nakĩ na mũndũ arĩhaga kũringana na mbeca iria arona koguo rĩ no njuge atĩ twĩna ũhoti ta thirikari ya Kenya gwaka iganda na gwaka mĩanya mĩingĩ mũno ya kũgĩa na mawĩra ma ciana citũ tutige kuga atĩ ciana citũ no nginya itwarwo na nja ikarute wĩra tondũ ciatwarwo na nja rĩ ngwĩciria nĩ brain itũ tũrathiĩ kwendia brain iyo rĩ nĩ tũmĩhũthĩrĩte gũkũ ĩkaigana na ũgacoka ũkaigua no itĩingo twa importaga mandagĩtarĩ anga kuma nako nĩ Chile kana nĩ nako Cuba kana Venezuela mabũrũri macio mana kũu ũguo na rĩu warora rĩ nĩ ndagĩtarĩ aingĩ aigana aitũ moimaga Kenya magathiĩ South Africa alright tareka tũrania atĩrĩrĩ Dr. Wanjohi ndĩrekaga ũthuthuria wa how we got here na nĩ njũĩ tondũ ũkĩrĩ mũtaaramu ona ndũragĩbatara ũthuthuria ũyũ nĩ kaũndũ ũramenya tondũ it is within your circles ndĩrona atĩrĩrĩ one of the issues ĩrĩa ĩratũmire tũgekora hau tũrekorire nginya president rĩngĩ akĩenda gũcenjia kĩrĩa is because thirikari ndĩatĩire kiugo kĩayo gĩa kũheanaga mbeca ta ũrĩa gwabatiĩ mwaka wa mbere nĩ maheanire 2023 model ĩno njerũ yoka but successively mĩaka ĩyo ĩrũmĩrĩire rĩ weka mathabu marĩa ndĩrona hapa na pale ũguo nĩ ta thaa ici ũguo harĩ ciringi 100 iria mũndũ angĩeterera rĩ mũndũ araheo ciringi 47 so it means hena gap ya 53 shillings ndaheana ũhoro ũcio nĩguo ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ how sure can we be that the same problem ĩno ĩrarĩire nyamũ ĩno tondũ majorly nĩ ũhoro wĩgiĩ funding kũneana mbeca icio gwĩ arutwo na university kaũndũ kau gatigwĩcokera tondũ mbeca ciakiuma kũ nĩ thengio mũno na no ngũgwetete atĩrĩrĩ tũngĩrora ũhoro wa nginya capitation ya secondary ũguo no ũguo gũthiĩte na mbere ũmenye ciana ciarĩ mbere na nĩ mĩaka ta 15 mĩthiru ngiri 23 na magana mana no rĩu rita rĩrĩ handũ ha ciheo ngiri 43 rĩ ciraheo ngiri 16 na ngiri 13 tũgakorwo priority itũ tĩ harĩ ciana citũ rũhathiĩ ũkona ta model ĩno ya 2023 failure ya nene biũ ũguo wagweta ĩyo nĩ 100% ĩyo nĩ ĩmwe ya kwaga kũheo mbeca iria ciagĩrĩire no hĩndĩ ĩrarĩ nene mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ we umĩte mũciĩ wĩna ũbataro mũingĩ na niĩ nyumĩte mũciĩ wĩna ũhoti ũkona niĩ ndaikio bandi-inĩ yaku na woga ikio bandi-inĩ yakwa koguo ũgakora atĩrĩrĩ okorwo we ndũrahota gũthoma ũkadrop kuma thukuru nĩ ũndũ wake tondũ ũkũhota kũrĩha mbeca iria irerwo no ona ĩko uma harĩa wagĩrĩire rĩ ũgakora atĩ still mbeca iria ũraikĩrio no university nĩ nakwĩra mbeca ciaku ciĩkũ no haha rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ university okorwo reke tuge wĩ university university rĩ na nĩramenya kwĩna mũrutwo ũyũ na areka medicine mbeca ciake irĩ creditagwo harĩa akaheo receipt tondũ rĩu waheo receipt ũmenye we mbeca icio mũico no wekeka atĩa no ũkarĩha no rĩu gũtirĩ handũ we ũgũkorwo atĩ we ũkĩrania na thirikari sorry ũkũrania na university no rĩu haha
okonta hingo eno ya mbere uria kurari ri nona riu already we mbeca ciaku iria irari cikinye citinakinya na tondu ha president ni aria na rita riri ukirora andu othe ni makurite maitho ri andu no morie nginya na tugithi 27 ri kai ninge wenda kutrade na ciana citu na tondu ni ndiramenya goodwill ya politicians ni kuragwo ikindu kia bata muno kinya he maundu mothi wa na mbere ino ni ndiramenya fiu no ginya heo goodwill ino no ginya heo goodwill tondu riri okonta president ndio nake ekiharo-ini na ndigwite akiuga ndakenda kurugama nikio raigwa makiuga one term aga ega ora maramigweta ukaigwa akiuga ati ni arenda ukarugama na to ni arenda ukarugama ri ni arenda onake gukenia andu na ni arenda gukenia andu na njira ta gukorwo ta ya karau ikorwo ni kindu genuine ni kindu real eto riu okonta karori andu matwaragirwo aga boti na kuwa amenye ni kukuria kuri damu cia gutega thamaki no ni demu tunini ukona atiriri ni ikeno iria ciragwo cia maratathi na ha ndenda kuga itana na apologies tondu that is how uguo niguo kurari no riu haha ri ndigwiciria president no etekire kugabo na githomo gia ciana citu thutha wa kumenya miaka 3 ikoretwo miaka ya gitango he ciana citu iria cia university uthie university ona ya Nairobi uthie university ciothe nacio ni kugweta university eo haha ugukora ati arutwo aria mekuo aingi ni kurira mararira chancellors na mavice aria mekuo na no kurira mararira tondu wake uhoti utaragiuka mbeca itaragiuka urathi ugakora ma lecturers kinyona mbeca matire hago right ugakora ati mena thina muingi muno koguo haha gwenda kugweta atiriri Kenyans kana andu aitu a bururi reke ciana citu ciharirie na tuthie kuringana uguo rais aroigire no mumenye wega fiu mutikae gukope ati ni free tora kwera gwati free primary education acha mwana we ni kuheo mbeca no ici umenye cia secondary mwana ndacokagia cia university ni cicokagio icio no gacokia riu tareke deda tuge na utauku mwega wa maundu maya uguo na ndeka icio nini citigarite around 2016 ni kwageire na another sort of mogaruruku hinde ya iria kweragwo ya Matiang'i and ABCD haya abonyitirira hau reke tucoke thutha hanini riu hinde ire okugaga yanyu iria riu andu aria mangerireti nayo ona ko ni hinde ithu bado aja ni ndi wa mbere hinde yo ri ni agwathoma gwa atiriri wahetuka ri KCSE akorwo we kijana we male student ukorwo na B+ ni ukuingira university no heo help akorwo you are a lady unyite B ni ukuingira no heo help ndenda ututhathaurire haha niguo tunyite wega so ni gwatwikite ati hindi yo ni kwari na some smooth kiria nginya university cigako ni cirarani wega tondu arutwo aria mekuoyo ni mekurihirwo na aria matekuoyo ri na ni makwenda kuingira maingira kindu gitagwo parallel riu mbeca ici mathia makari hari nicio ciateithagia universities na ki kaundu gaka thirikari ikauga atiriri gokire gucenjia around 2016 riria kwageire na uhoro ucio wa Asia Matiang'i ukinyihia nginya arutwo aria ringi meguqualify kuheo help na ki uguo I don't know whether maundu macio ni mara make sense na riu whether we are going back to that model kana ina difference iri kuneno president arenda kure wauga undu wa bata muno na waririkania andu maundu maria tui mari mega tondu actually universities nyingi ndagika eno chiri on their knees matire na funding ya kuigana riu natiga hari kuma he murutwo ugakora atiriri hingo kwari no horo wetagwo parallel arutwo aingi aria mokaga ni mahotaga kunyitirira na guthaitira universities icio cikahota nginya kuriha bills cio wega no riu ri turore atiriri hena kugia na githomo na hena kugia na quality githomo quality hingo mekaga parallel he maundu maigana ona mekaga ni hari kindu getagwo bridging courses reke tuge wathie university na hi ndugukinyitie minimum ya C+ no ukerwa atiriri tondu mathabu ni moragwite no wike parallel mathabu na nigetha hote kuingira na hingo ugathie woingirite na iyo yari njira njega no rita riri uria guthiite no kwa hiyo korwo kwina uhoro wa parallel nigetha tuge na kindu getagwo quality kwina route iretwa ya TVET na TVET citu kuringana uria ndirona kuma mwaka wa reke tuge kuma mwaka wa 2020
nĩ ikoretwo ciĩna ũgacĩru mũnene mũno na igakorwo ciĩna mikakati ya bata kana tuge atĩ ciĩna miundo misingi maũndũ mega atĩ we okorwo nĩ ta mũrutwo wagĩa grade fulani na nĩ wetwo kũrĩa ũgũthiĩ ũthome na wona wauma kũrĩa wena diploma yaku nĩ ũgũcoka rĩu tondũ rĩu ũmenye nĩ weharĩria rĩ nĩ ũgũka na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrĩhĩrwo HELB na kũrĩa ũmenye no ũrarĩhagĩrwo by the way wona wathiĩ TVET citũ ciana nĩ cirĩhagĩrwo nĩ the same hena model ya kũrĩhĩra ciana cia TVET na itanariganĩrwo rĩ njĩtĩkĩria nyambe ngwete kaũndũ haha gatagatĩ-inĩ gatikorĩre right aciari aingĩ arĩa ciana ciao ciagĩire C gũthiĩ na thĩ maikaraga moĩ ciana ciao nĩ ciagũire amwe makauga ciana cia mwana wakwa no acokere arĩa angĩ makiona ciana igĩkua ngoro na maũndũ mangĩ maingĩ no mwenye haha nĩ handũ ndĩrenda kũnyita andũ manyite wega no nyende ndĩmere othe atĩrĩrĩ mwana no agĩe C no agĩe D na no agĩe nginya D- tondũ wa hihi condition ĩrĩa arĩ nayo agĩka kĩgeranio ĩyo ti kuga mwana ũcio nĩ agũa na ĩko no we ikinya we mũciari mwana waku athiĩ TVET no athiĩ TVET athome kĩrĩa arenda oime kũu na certificate acoke kuo oime na diploma na oima na diploma rĩ athiĩ university athiĩ ageke degree aume degree athiĩ masters aume masters athiĩ nginya PhD rĩu akĩgorere tũng'eng'ane nake tondũ ndenda gũtuĩka professor no aciari aingĩ mwana akinya hau na tondũ harĩa ona reke tuge he group cingoraga makanjĩra aca mwana wakwa nĩ agũire no nyende mamenye mwana ũcio ndagũire okorwo ena kĩndũ gĩtaramũkinyia university to mwaka ugia atĩ parallel nĩ yathirire TVET nĩ njĩra njega mũno ta rĩu ndĩna nginya aratamu wakwa nĩ maprofessor na mambire kwambĩrĩria mambĩrĩirie TVET no nĩ mathomete magathiĩ na mbere mũtikae gwĩciria tondũ mwana ndanakinyia C+ atĩ mwana ũcio nĩ agũa na ndauga haha ndĩna gĩkeno tondũ thaa ici nĩ ndĩramenya ciana ciĩ mathukuru na haha ĩno nĩ ĩragwo atĩrĩrĩ nĩ adult talk tondũ ndingĩenda ciana nacio ningĩ ci relax atĩ ona ndagĩa D rĩ ngagĩthiĩ kĩrĩa ngagĩkinya thiĩ university no nyende ciana cikiarĩrio rĩ ciaragĩrio na toni mwanya no rĩu we ũrĩ mũciari no nyite wega biũ ndũkae gũ classify mwana waku atĩ nĩ agwĩte tondũ ndanakinyia C+ mwana ũcio okorwo ena D ndikũgweta mũno horo wa E tondũ na wĩna E ũngĩthiĩ kuo he certificate angĩhota gwĩka na mwana ũcio athiĩ ahote kwĩyũkĩrĩria koguo hatirĩ mwana ũkoragwo agwĩte no tũkwaragia ũhoro wa parallel university intake na rĩu rĩ angĩkorwo kuma hingo ya mũheshimiwa Matiang'i parallel intake nĩ yambire kweherio nĩ ũndũ wa gũthaitĩra quality ya gĩthomo kĩa bũrũri witũ rĩ ĩtondũ nona wambe ũrore haha harĩ na maũndũ maigana ona ciana ciagĩaga A cigakorwo cina A nyingĩ na A icio wacirora rĩ nĩ A iria cia maratathi ti A ciina kũrĩa irĩ tondũ ona mwana ciana nyingĩ ona ciathiĩ university wathia wa mũhe wĩra wa mathabu ũkona ndarĩ ũndũ arahota no mathabu arĩ na A gĩtũmi nĩkĩ tondũ he mũndũ wa mũiyĩire igeranio na reke haha tuge atĩrĩrĩ surely arutani aitũ na aciari aitũ ndũkanakenere rĩrĩa mwana waku araiyĩrwo kĩgeranio tondũ rũciũ rwake ndũngĩhota kũmũiyĩra na mwana ũcio rĩrĩa ũkamũtua ndagĩtarĩ athiĩ ta gũthĩnja mũndũ akariganĩrwo nĩ magathĩ thĩinĩ na hihi akwendaga gũthĩnja ngoro ũkore athĩnja mahũri tondũ we nĩwe wahotire kũmũiyĩra tondũ ũcio tiguo wĩra wake no ĩko mwana no agere njĩra ĩyo twagweta agere tondũ hihi ũhoti wake ndũramũkinyagia university direct akuma kũu ena ũgacĩru ena ũgĩ mũkinyanĩru na etwo ndagĩtarĩ agakorwo ndagĩtarĩ mũnene gũkĩra makoragwo marĩ India no ũndũ woguo rĩ rekeni ithuothe tũmenye atĩrĩ kũiyĩra igeranio especially cia form 4 onokorwo no ire kũreke tuge kũiyĩra kĩgeranio o kĩrĩkũ nĩ gũthũkagia mwana waku na no amenya ciana nyingĩ iria ciaiyĩrwo igeranio ona ciathiĩ university cithiaga gũtuĩka drug addicts iria ingĩ ika drop out of school tondũ maũndũ marĩa marakorwo kũu matikũhota iria ingĩ igathiĩ ikauga niĩ ona ndĩrenda gũcenjia course tondũ ĩno ici ndirahota no hingo aciari makagia kũrakara akauga atĩrĩrĩ akorwo wagĩire ĩrĩ na ĩno nĩyo wathurĩte rĩ tathiĩ na mbere no ũkariganĩrwo atĩrĩ onawe nĩ wahucĩkire rĩrĩa waiguire atĩ mũraruta mbeca nĩgetha mwana waku akonio kĩgeranio ũmenye nĩ rũciũ rwake wathũkia arabu wacina rũciũ rwa bũrũri witũ koguo rĩ ona ciana citũ cigĩũka mĩciĩ hingo ya holiday mũciari mũgĩ na mũciari ũngĩikia maitho kabere geria kwaria na mwana waku umwĩre kũiya kĩgeranio ti wega reke ũthome ĩkĩra kĩo kĩrĩa ũngĩgĩa thutha wa gwĩkĩra kĩo kĩu nĩkĩo gĩaku na ũmenye kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma ũtuĩke mũndũ wĩna ũgacĩru rũciũ
Actually ngwendaga tukirikireria ni ukuheana utaro magioka muci uria meguikara. No tutanakinya hau ri njitikiria ngurie kiuria giki na twina ndagika ta cigana no guo ta 5 iria tukugania maundu macio meri. One, ni kwari na model iyo reke tuciite model. Ciite tu model. Model iyo yakinyire nginya tuge 2016. Iyo ya kuoyana na B+ na kuvata uguo tugutariirie. Hatugoka 2016 ni ndu wa quality ya mathomo na by the way ni ugutwira kana quality yo iri okuo. Turoka 2023 ningi turacenjia model ni undu wa itumi iria ciakiheanirwo na thirikari. Riu tuoka 2026 July ningi ni twahana ta twacenjia. Are we doing what we call trial and error in terms of funding model ya university? Have we not gotten it right? And kaundu gaka riu president araniriire no kono ndaguthikiriria maita maigana ona no acokera nige kona umithio ri. Could it be another trial and error? Ni thengio muno na ngwire atiriri maundu macio mothe warora ni maundu mageire kugacirithio biu na tuge ati thiini wa bururi witu kwina ataramu aingi muno a githomo, kwina ataramu aingi a utarani na maundu mangi maingi. No njuge atiriri ni undu wa uria mahinda mathiete macenjetie no nginya maundu magathie macenjetie o toguo. No tukauga ona ikono turacenjia tubatie kuma ikinya riri tuthiete ikinya riri iga iguru tugacenjia reke tuge na githugu tugaga atiriri gucenjia for the better tukauma ha tugathie handu hegega. No riu ngirora maundu mamwe gucenjia ri twacenjagia tondu ni kwageire failure iria ciaumire system ta riu horo wa wici wa igeranio ukonaga thukuru imwe ciana ciothe igana kwa igana iragia undu tari waiguikana tondu ciana cireka igeranio marking scheme cire screen-ini ni undu muru muno kwaga wigiririki. No gwathie na mbere riu kwarehe horo wa parallel ri tondu already kiria university citu ni cingeihurire makiria ri gukerwo acha riu mundu ro gutaithio ni ro gukinyia ici no gukonekana ona ciakinya icio ri gutiathia na mbere uria kwagiriire. Koguo ri kumwe ona ti trial and error ni effects cia a rotten society. Tondu society itu na andu mandekere dina maruma tondu aigire uretira andu hiti na already riu social media riu urathi ukakora tuhiti ni tuo tucoretwo ati mundu auga ne hiti yana ku ati tukamure atumuni riu ngukaga atiriri maundu maria twikite thiini wa society itu ni matuikite ta matari na uigiririki ni matuguga ni maundu rotten na haha uguo ri mundu wothe oi ni endete bururi wake ni njui ni marajitekia ati uhoro wa kwira mwana aiye kigeranio kwira mwalimu aiyire mwana kigeranio kana guthie kuria kigeranio kiramakirwo nigetha mwana waku akaiyirwo urahuthira mbeca ciaku gucina maisha ma mwana waku. Na riu maundu macio ri ni mukuona ta Mheshimiwa Matiang'i ageragia kumathaitira tondu already wa maundu maingi maria marapampo kuma the society. Na nona nginya ta mwaka wa last year kana last year but one maundu macio still no marathia makoimira no kaigua nginya ciana imwe kiuga atiriri akorwo tigonio kigeranio no thukuru ntugucina ino thukuru ntugucina gitumi niki tondu ciana ici ciathire thukuru ciiritwo atiriri wona woka guku ni murithomaga no mwathi form 4 mugakorwo mugithomithio kigeranio. Okay, yuri atiriri no athire sefu-ini cia neki akiruta igeranio icio nigetha ciana ciuke cithomithio. Nona tondu ucio niwe abati kuoyo na oyo ri ndie hara tungithie kumugereria tondu ucio niwe ungitwo terrorist uria munene thiini wa bururi witu kana ni haria kaiho kagereirio ni ona ngwicira haka ni uhoro ucio wa kaiho ni atia kaiho ri kaiho kageragera handu haria haceke piu no gakora uyu ndabatie kugerera hau habatie guthingwo piu ati ona ndangihota kura tondu ucio niyo marathukia uhoro bururi witu no riu tukite ukone ta model eno iroka njeru ni wori atiriri maundu maya ma ici wa igeranio kana maundu ma kirari no makorwo makime affect no njuge atiriri riu ni twerekeire handu hangi hena ugwati munene muno he kindu kiretwo AI. AI ri ndina thimu teno yakwa ndikwenda kumionania ni muthemba uriku tondu ile cia goro ndikagutunyirwo na haria nja ngithie ndakira wira ungihe mwana kiuria ukamwira ati sodium peroxide utukanitie naki igukuhe ki wamikira haha aya gakurehera aja o hau
koguo ndirenda kuga atiriri ona twarehe models ici ciothe ri he undu ndirenda ku suggest he thirikari itu tugie na kindu kiretwo AI policy na tumenye uria tungime integrate na mathomo maitu tondu ona twarega ciana no iramihuthira taru wira muingi uria ciana cikuheo wa muici wa mweri wa kanana ciguthi gwika na AI ciana ici tiguthoma ciguthi gwika na AI na tariu uguo ri ona tawe muthi ungithii handu mugunda waku wone bebe oko ni bebe kana reke tuge ni bebe tondu no korokora umite ni ukuragio bebe actually wone cia cenjia mahutire uhure mbica urie AI giki niki egukwira ino yagite sodium ino yagite sulfur ino yagite kina thie na no wikire ono nona niraguteithia koguo ngauga atiriri ona tukiraga horo wa mathomo maya maitu maria mareto traditional ni wega tuge na policy ta government policy ya AI na nigetha tuyuria atiriri AI yo tungimihũthĩra atia positively na nijue wega arutani ingi ona mena challenge tondu onokorwo ni mwana angihota kuona thimu tu o hanini agikageranio kiu akugia no kona aratarĩria wega gukira marking scheme no riu ici ingi cia kuiyira icio nacio still no njuru ota AI tondu icio nacio ni mundu umurehagira no riu ngauga atiriri haha aciari aitu ciana na andu othe rekei tugie na uigirĩrĩki he maundu mothe maria tureka asante akoni uria muraria na ciana cianyu igeria ni gucira atiriri mitugo miega niyo ikoragwo muthingi wa rucio rwega hari aciari ndamwirire na nigucokera ati mwana wanyu oka hingo ya holiday mumenye ati ti uria mukumwira egwika mwana aroraga maundu maria mureka nimo akofagia asante angikorwo muraikara mukirwaga muthuri na mutumia mugaikara mugikaga maundu matagiriire mwana wanyu no macio egukofia no ikono mumoni uhoro wa uigirĩrĩki na mukahoyaga nao ciana ici ni igukorwo ona ciacoka thukuru ciana njega na nijui tondu nenda kujira mathaa ni mathiru ri nguga ciana citu iria irarikia gwika igeranio wiki ino mwike igeranio na uigirĩrĩki na mwakinya ni kuinuka ndereba citu haria muri to nijui ona thaici haria andu aingi mari YouTube haria aria maratwirorera Facebook no njuge atiriri mukuwe ciana citu na uigirĩrĩki tafadhali mutika overload mutika over speed na ma over speed kwaja andu a Eastern bypass kamera ci haria hendagio mahua alright na ni ikumunyita ciana nacio mukiinuka mumenyage he maundu mufatie kwigitira mutigetikire kuingira mitugo-ini miuru he mitugo iretwo ya drugs na maundu mangi maingi mutigetikire maundu macio na nijui ni mugakorwo muriridi ni undu wa third term na ngumwendithiriria August njega August ina thayo na ina ugitiri asante thank you muno Dr. Paul Wanjohi ni undu wa gukorwo ukirikirie na njira yo njega ya kuheana utaro wita mutaramu wita muciari wita mwalimu actually thank you so we appreciate na nitugacokorwo haha uguo mweri wa kanana ugithie kuinike cukuru cigithie kuhingurwo ningi riu turore third term nayo ri atia so but nituracokia ngatho ni undu wa macio twahota gukorwo tuhotete kwaria rucini rwa muthi kuma riria cihandire thinacara nginya riu cirorete kwihanda thaa 4 itigetie ndagika 6 hau niho tugwikirira gaturumo tabarira ya rahukarikira rucini ruru no tugucemania thaa 1 hindi ya baratha ya Kameme ni tugukorwo tukimulika uteti na maundu uria maragithie na mbere na kwigarurania uteti